Ona icigo imwe cia bururi ikionanagia ororo ũrĩa umanĩte na mbura ĩrĩa ĩhĩte kura kauntĩ-inĩ ya Mandera kũrĩ ona gĩcunjĩ kĩnene kĩa andũ arĩa marakaya kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu. Mũkimanĩrĩro wa aikari kũrĩa kũraheanwo irio cia tũhũ nĩ kĩonereria kĩa ũrĩa ng'aragu ĩhatĩrĩirie mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ. Icera rĩa andũ a wendi mwega kuma bũrũri-inĩ wa Kuwait kũmatuga na irio rĩkĩamũkĩrwo na gĩkeno. Leo nimeshukuru. Kila moja usiku na lala, anakula na lala, nimefurahi. Chakula anasaidia kina mama na watoto, watu iko anja, ndio anasaidia hiyo chakula. Uteithio ucio wa irio, uratanywo gũteithĩrĩria arĩa magomeirwo nĩ ng'aragu gwa kahinda ga ciumia igĩrĩ. Thirikari ya kaunti ĩno ĩkĩũria ikundi makĩria gwĩtĩkĩra kwĩyumĩria na kũheana uteithio. Ningewaomba pia wahisani wengine ambao wako tayari waje hivyo, waje na mlango wa mbele vile hawa wamekuja, ili waweze pia kusaidia watu wetu, ili tuendelee kuwasaidia kwa njia ambayo inafaa. Atogoria matiganete kuma kauntĩ-inĩ ĩno mugĩte atĩ nĩguo gũtigĩrĩra nĩ mahũrana na ng'aragu thĩinĩ wa icigo ici nĩ harĩ na bata arĩmi kũhĩmbĩria ũrĩmi wa irio cia maĩ. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Wanjirũ wa Marobo.